Nĩ Aikari kuma matũra-inĩ ngũrani wabici-inĩ njerũ cia gicigo kinini kia wathani wa matũra kia Aberdare makiamukira motungata thutha wa gicigo gĩkĩ kia ũmbunge kuheo DCC eri. Aikari aya maugite ikinya rĩrĩ nĩ rĩkũmateithia na njĩra nene kuona mareheirwo motungata hakuhĩ nao o hamwe na kunyihia ngarama na mahinda maingĩ maria marahũthĩraga gwetha motungata ta maya kũndũ kũraya nao. Nĩ ndĩrarĩ ta rĩu niĩ ndirĩ ndakona birth certificate na rĩu nĩ ngũmĩona tondũ aciari mathirire tene ona wageria indo ni ona ndũngĩmenya ũrĩa ũkũmĩona no rĩu gũkũ nĩ kwaya nĩ ũkũ apply wega na maratũria atĩ ti indo nyingĩ nĩ kĩbandĩ kandi ya kĩbatithio na ta death certificate ya mũthĩ ũguo koguo maũndũ mau magoka wega. Tiga mbeca iria ciĩtagio cia registration iria irarĩhwo bengi ciringi 100 cia kĩbandĩ gũtirĩ ciringi ona ĩmwe mwananchi wa kawaida egwĩtagio ũguo. Munini wa kamishina gicigo-ini kinini kia Aberdare niwe iria njagi nĩorĩtie Aikari kuoya mweke ũcio kũmatha motungata ta maya ma bata maria matarahotaga kũmakinyĩra narua. Tumeweza kupata zaidi ya applicants 700 kwa birth certificates na pia vitambulisho tuko na over 200 ambao wameapply vitambulisho pamoja na ile ya transfers, na pia tumeweza kuweka pamoja pia voter registration ambao sub county coordinator ameweza kuja. Rĩrĩ nĩ itĩna rĩa mbere rĩa thikũ igĩrĩ harĩ wĩyandĩkithia na ũheani wa maratathi maya ma bata kũrĩ Aikari aya. Andũ aitũ maraumaga haha magathiĩ kũrĩa Nyahururu na Nyahururu nĩ kilomita 30 na ũngĩrora nginya cost ya mũciari ũcio kuma haha athiĩ Nyahururu aheo birth certificate na rĩngĩ mũthenya ũcio ndekũrĩkia agacoka mũthenya ũyũ ũngĩ andũ aitũ marathĩnĩkaga mũno. Ikinya rĩrĩ rĩa thirikari gũtungatĩra mũingĩ hakuhĩ na Aikari nĩ rĩtũgĩrĩtio nĩ atongoria mwena ũyũ wa Camata. MCA wa itũra rĩrĩ Gĩtaũ Njamba akĩũria thirikari gũthiĩ na mbere na kũrehe motungata hakuhĩ na Aikari na makĩria wabici cia mĩgũnda. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.